Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barũthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV partners na Barũthi TV diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ndakunyita ũgeni rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ kana mĩaraho kana mathaa o mothe kũringana na harĩa ũratwĩrorera ũrĩ. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Nĩ mũthenya wa Monday ya tarĩki 6 mweri-inĩ wa March kana mweri wa 3 mwaka wa 2023. Harĩa hothe ũrĩ ndakũnyita ũgeni. We o subscribe-ĩte, Ngai akũrathime mũno. We ũtuĩkĩte mũmemba witũ, wĩ wa goro mũno mũno makĩria. We ũtahotete gũ-subscribe, ndĩanũtire nĩ andũ aingĩ mũno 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 meroragĩra story citũ na mati-subscribe-aga. Ũcio nĩ ũgwati, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrora story citũ na ndũ-subscribe-ĩte ũkamenya atĩa rũgano rũngĩ rũgĩũka rũciũ. Koguo nĩ ngwenda gweka mweke thaa ici ũhihinye hau handĩkĩtwo subscribe, ona hau thĩ hau ũguo hihinya subscribe, na warĩkia gwĩka ũguo no ũthiĩ hau mbere ũhihinye notification bell nĩgetha ĩgakũririkanagia hingo ciothe tũraingĩra live. Na twara ũguo tu hau handĩkĩtwo join nĩ hegũgũteithia gũtuĩka mũmemba, na ũgũtuĩka mũmemba gatagatĩ ka memba aya atatũ. Hena lifetime membership, Barũthi TV partner na Barũthi TV diehard. Cagũra gatagatĩ ka mũmemba ũmwe gatagatĩ gacio wĩtuĩkĩre mũmemba wa Barũthi wa Thayũ TV, ũkorwo supportete Barũthi wa Thayũ TV na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ũngĩenda gũ support Barũthi wa Thayũ TV kana gũtuĩka partner, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe. Njĩra ya kerĩ nĩ gũtũkinyĩra kũhetũkĩra namba ĩno 0712 80 90 89, 0712 80 90 89. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩtũ support nayo kũhetũkĩra M-Pesa ona kana njĩra icio cia online cia kũhũthĩra kandi. Koguo wĩ ũmwe wa andũ arĩa twendete mũno, thengiũ nĩ gũtũrũmĩrĩra, thengiũ nĩ gũtũ support nĩgetha twĩkage project citũ hatarĩ na wasiwasi. Number 2, na mũiria ngũreheire mũgeni ũrĩa ndĩ nake gũkũ studio, nĩngwenda kũririkania ũhoro wa channel itũ njerũ ĩretwo Barũthi YouTube Shorts. Kũu nĩkuo maũndũ marĩa mothe manakũhetũka marekĩrwo matarĩ maraihu mũno nĩgetha ũkahota kũmarũmĩrĩra. Nĩngwenda wĩingĩre kũu YouTube ũcarie Barũthi YouTube Shorts, ũsubscribe, ũcoke ũrũmĩrĩre maũndũ mahũthĩtio maku we kũmerorera, tondũ rĩngĩ manakũhetũka na ndwagĩire na mweke wa kũmona. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa Sinai Gardens Konza project very prime. Andũ aingĩ nĩmakoretwo makĩigua ũhoro wĩgiĩ Konza International Techno City, maiguaga Vision 2030 makona tarĩ mĩaka 1000 goka. Twĩ 2023 tũraria ũhoro wa mĩaka 7 na gwakĩtwo gwakwo. As per January 2023 ngũcia nĩ ũkuona mbica na cia mĩako na barabara ciĩkĩrĩtwo rami cia phase 1, igekĩrwo CCTV, igekĩrwo matawa na indo ingĩ nyingĩ mũno cirambata na ihenya mũno makĩria kũrĩa Konza phase 1. Na toro ũguo tu, ona ũkũmaka mũno waigua he university ĩrakweretwo KAIST University ya Korean, ĩrĩa wona yarĩka arutwo aya nĩmagabatara gwa gũikara, aingĩ matiendaga gũikara hostel. Koguo we ũraigithia haha nja hota ũkagĩa na mweke mwega mũno makĩria ma kũmakĩra apartments iria magoka gũkombora, tondũ ndĩreciria ti andũ ahũthũ aya megũikara Konza. Ona Konza yarĩka rĩ, nĩ andũ aingĩ mũno makarutaga wĩra kũ, magaikaraga kũ. No ritho ndĩrakũhingũra ũkawake haha nja ũkamaka mũno nĩ ũrĩa mbeca cigoka. Ngwenda wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Sinai Gardens Konza ĩrĩa ĩrendio mirioni 1, ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 35 kuma JKIA, ndagĩka 2 kuma Konza City main gate, 2 minutes. Tũraria ũhoro wa nja ya Konza, 800 meters kuma Mombasa Road, na tũramĩendia mirioni 1 cash ĩrĩa ũretĩkĩrio kũrĩha na mweri ũmwe, na installment nĩ ciringi mirioni 1 na ngiri 50 iria ũretĩkĩrio kũrĩha deposit ya ngiri 200, icio ingĩ ũrĩha na mĩeri 6. Wona wagũra mburoti 2 mandĩragũteteire ũheo discount ya ciringi 100,000. Koguo mũndũ ũmwe wa arĩa megũkorwo marĩ mbere mũno makĩria. Ngwenda ũke inbox wĩtie mabu ũcagũre na ũrĩhe. Ndakwĩra ũguo tondũ mũndũ wothe ũracagũra akaga kũrĩha arakora nĩ kĩarĩhirwo, tũkamwĩra ikaikũrũka na haha kĩanda tondũ nĩwe wacereirwo. Koguo wona waikĩrio mabu wacagũra, please aranĩria nani ngũhe payment details, rĩha deposit, igĩrĩra, tiga wasiwasi. Ĩno ti project ya kũigua wasiwasi, ĩna title deed. Oya namba cia thimũ 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0706 002338. Haro ciakorwo nĩ mwega. Njĩtĩkĩrie rĩu ngaribishe ndungata ya Ngai Pastor Mwaura. Mothe tũrarũthĩrĩria Kĩrumi gĩkoragwo gĩ kĩritũ mũno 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 makĩria gĩtagwo kĩa ndĩra. Na gĩkĩ no gĩkume thutha ũru mũno mũno mũno, gĩtagwo generational curse. Na generational curses ici nĩcio itũraga igiaga andũ aingĩ gũkũ Nairobi. Konaga mũndũ ndahotaga gũtherema, ũkonaga mũndũ succeedaga, nĩ arerutanĩria mũno, nĩ mũkĩri tene no ndarĩ kĩndũ, no maũndũ mamwe mamũbuataga onake we mwenye ndangĩhota kuga nĩkĩ. Karibu sana Pastor Mwaura. Asante sana. Yes. Horo wa weekend yaku? Weekend yakwa ĩrarĩ njega mũno. Ona niĩ yakwa ĩrarĩ njega. Nĩ nyonete Mwathani akĩrĩ mwega igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wakwa. Nĩguo nĩguo. Na nĩwe mũrũi wa mbara ciakwa. Ngai nĩwe ũndwagĩrĩra mbara. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV. Yes. Harĩa hothe ũrĩ, karibu sana, na nĩgetha tũmenye maũndũ maingĩ irumi cia ndĩra. Sure. Na Barothi nĩ njaragia maũndũ-inĩ maya nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno ndĩna ũma wamo na marĩa rĩngĩ ngereire. Nĩguo. Ngai ũngĩona agĩkũhĩtũkĩria handũ akũhĩtũkagĩria na nĩgetha ũthome maũndũ mangĩ na nĩgetha ũgoka ũkohĩgia andũ. Koguo maũndũ maya wonaga ngĩaria haha nĩ ngereire rĩngĩ thĩinĩ wamo, na nĩkĩo njũkaga gũkũhe na ũcamba tondũ Mwathani nĩ arutĩte thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya na ngona andũ angĩ makĩgera maũndũ maya. Koguo njũkĩte haha gũgũteithia nĩ tondũ nĩ ndũmĩtwo haha nĩ Ngai. Koguo karibu sana na nĩgetha tũcũthĩrĩrie irumi ici cia ndĩra. Na okorwo he kĩndũ Barothi kĩgiaga andũ nĩ irumi ici cia ndĩra. Yes. Tondũ o mũndũ nĩ arĩ ndĩra ciao. Na nĩ ũkoraga rĩngĩ maũndũ marĩa matũgiaga rĩ nĩ ndĩra maumĩte ndĩra-inĩ citũ. O family Barothi nĩ ĩrĩ kahistory kayo. Na kahistory kayo rĩ ũgũkora ga gwitũ rĩ ũgũkora tiko karĩ kwanyu. Nginya thĩinĩ wa Bibilia rĩ nĩ tũrĩ na mabuku maya ma generation. Ũgakora generation ya Ibrahimu, generation ya Methusela, generation yake, tondũ no kona ka ya andũ aingĩ na ũgakora karũgano-inĩ gaka gagĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa generation ĩno. No mũthĩ ngwenda tũcũthĩrĩrie thĩinĩ wa ndĩra ya mũndũ wetagwo Noah. Na nĩ ũgũthomera thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 9 20 na nĩgetha tũcũthĩrĩrie tuone kĩrĩa gĩabuatire family-inĩ ĩno ya mũndũ wetagwo Nuhu. Ona arĩ mũthingu ũguo. Kĩambĩrĩria 9. 20. Raiga atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ, wĩra ũrĩa Nuhu arutaga nĩ wa kũrĩma, nake nĩwe wa mbere wa kwĩhandĩra mũgũnda mũgima mĩthabibũ. Ningĩ agĩcoka akĩnyua ndibei yayo, akĩrĩo, agĩgĩikara hema yake thĩinĩ eguũrĩtie nguo. Na rĩrĩ, Hamu ithe wa Kanani akĩona ithe njaga, agĩthiĩ akĩra ariũ a nyina o erĩ na kũu nja. Na Shemu na Jafethu. Amba ũtigĩre hau. Na nĩ twathikĩrĩria haha kũringana na kiugo kĩa Ngai na gĩatũtarĩria wega mũno family ĩno ya mũndũ wetagwo Noah. Na ũkĩthoma harĩa 5 rĩ, yugĩte mũndũ wetagwo Noah kana thĩinĩ wa Ezekiel 14 14 rĩ, nĩ mũndũ nginya ũrarutĩrwo wĩra nĩ Ngai, nĩ ũira nĩ Ngai ũhoro wĩgiĩ ũthingu wake. No rĩu haha rĩ, nĩ acoka aingĩrwo nĩ karoho kangĩ ga kũnyua njohi. Na ũngĩona njugaga gũtirĩ kĩndũ kĩanagĩrĩra njaga citũ ta njohi. Hĩndĩ ciothe Barothi andũ manyitwo nĩ roho ũyũ, Caitani kĩrĩa endaga kwanĩka rĩ nĩ njaga cianyu. Tondũ ũkoraga ciana nyingĩ rĩ iregaga gũthoma nĩ ũndũ wa roho ũyũ wa njohi. Koguo kĩrĩa gĩatangathwo kuo rĩ nĩ njaga, ĩkoneka njaga. Maita maingĩ rĩrĩa twanyua njohi rĩ, rĩrĩa kũingĩra roho wa njohi thĩinĩ wa family rĩ, ũkoraga kĩrĩa kĩroneka kuo rĩ nĩ njaga cia family ĩyo. Andũ mangĩrathire kũndũ kũnene, andũ maũndũ mao mangĩrahumbĩrire marĩa rĩ, no makanĩka njaga ciao nĩ tondũ wa roho ũyũ wa njohi. Rĩu mũndũ ũyũ wĩtagwo Nuhu rĩ, agĩkĩnyua njohi, anyua njohi rĩ, agĩthiĩ agĩkoma hema-inĩ yake njaga. Na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũrathiĩ ndorera hau kana ũratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, o mũndũ nĩ arĩ hema yake, mũndũ nĩ arĩ mĩhaka yake. Na no ũrigwo atĩrĩ, nĩ njũragia atĩ nĩkĩ gĩatũmĩte mũndũ wetagwo Hamu athiĩ hema-inĩ ya ithe. Tondũ ũmenye akomete hema-inĩ ya ithe, na gũkoma nyũmba-inĩ ya ithe rĩ, ithe akomete njaga. Koguo korwo Hamu ndathire nyũmba-inĩ ya ithe rĩ, ndangĩonire njaga. O mũndũ nĩ arĩ mĩhaka yake. Ikara mũhaka-inĩ wa gwaku, na waikara hema-inĩ yaku rĩ, he maũndũ ũtarĩona matangĩkũrehera irumi. Na Biblia iga atĩrĩrĩ, we akomete e njaga nyũmba-inĩ yake, no mũndũ wetagwo Hamu rĩ, agĩthiĩ hema-inĩ ya ithe, agĩthiĩ akĩona njaga ya ithe. Na ũrakora maũndũ maingĩ rĩ, tũrauma mĩhaka-inĩ itũ ya ciana, tũkaingĩra maũndũ ma aciari aitũ. Na he ũndũ ũmwe njugaga, Barothi Andũ aingĩ mwe haha maranjĩndorera merute kĩrumi kĩao rĩ kiumanĩte na kũingĩra maũndũ ma ithe na mamu wao. Rĩngĩ ũgakora thĩinĩ wa family-inĩ rĩ, ũgakora kwĩna ciana cia baba wanyu na kwĩna ciana cia ithe cia mamu wanyu, ũgakora kũrĩ maracaidi na mũtumia na nĩ kũrĩ maracaidi na mũthuri. Kĩrĩa ũkwĩreherera hau rĩ nĩ kĩrumi ũngĩingĩra family icio, tondũ wathiĩ maũndũ-inĩ matarĩ maku. Ikara hema-inĩ yaku na gũtirĩ kĩrumi gĩgũkũnyita. Ikara maũndũ-inĩ maku. He kĩndũ kĩmwe njugaga barũthi, baba witũ tondũ nĩ matiganire na mami witũ anjĩrire atĩrĩrĩ, gũtirĩ mamu wa mũndũ mũru. Maita maingĩ ũkoraga ithuĩ ciana rĩ tũcaidaga na mwena ũrĩa mami witũ arĩ. Okorwo na kwĩ andũ marehagĩra nginya ciana kĩrumi kĩa mũthemba ũyũ, ũgatũraga ũmwĩraga ciana ciaku nĩ baba wanyu nĩ mũru na nĩwe wamaciarire, makamena ithe. Na caitani rĩ, kau nĩ kamũrango ga gũtũma bamĩrĩ ĩno ĩtũre ĩnyitĩtwo nĩ kĩrumi nginya njiaro iria igoka, tondũ mambire kwarĩrio nĩ mamu wao, makĩrehithĩrio kĩrumi na makĩrwo thoguo nĩ mũru, makĩmũmena. Na ũgakora thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo rĩ, ĩtũraga ĩtangathaga njaga cia ithe. Mũthuri ũcio ona mũru ona mũrĩu, rĩrĩa arĩaria kĩũria kiugo harĩa no kĩbuata bamĩrĩ ĩrĩa. Barũthi, kĩrĩa kĩratũma wone tũkĩgiĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ njaga ici cione ciahumbũririo thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, na ithuĩ handũ ha gũcihumbĩra rĩ tũgacitangatha. Nĩ andũ aigana maranjĩndorera haha na matingĩarĩria mamu wao, nĩ andũ aigana mangĩranjĩrĩria haha na matingĩarĩnĩria na ithe. Kĩrĩa ũrahanda kũu rĩ, na kana mũrango ũrĩa ũrahingũra rĩ, nĩ kĩrumi. Na ũngĩaga kwĩmenyerera rĩ, kĩrumi gĩkĩ rĩ gĩgũtũra gĩthĩnagia ciana ciaku. Na nĩ ngwenda gũkwĩra haha tũgĩthoma haha, mũndũ ũrĩa wona njaga rĩ nĩ Hamu, no mũndũ ũrĩa warumirwo rĩ ti Hamu. Nĩkĩ? Nĩ Kana mwana wa Hamu. Tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ, mũndũ wetagwo Nuhu rĩ, atware oete ciana ciake ciothe agacitwara mbere ya Ngai na ikarathimwo. Na Biblia yugĩte kĩrĩa Ngai arathimĩte rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩruma. Koguo mũndũ wetagwo Nuhu akĩmenya atĩrĩrĩ, mũndũ wetagwo Hamu rĩ, nĩ ndamũtwarĩte kwĩ Ngai, ndangĩrumĩka, ekũruma mũriũ. Na ũkoraga andũ aingĩ rĩ, tũracabu irumi-inĩ ona ti ithuĩ twarĩ na mehia, no tondũ nĩ kwagĩire na karigo ground rĩ, gakũmererwo nĩ kĩrumi rĩ, ũgakora kĩrumi kĩu nĩkĩo kĩratũbuata. Wahota gũkora barũthi tũragio ithuĩ nĩ irumi cia guka witũ. Tũngĩũria kana orio kĩ, na tiwe wona njaga, nĩ ithe wona njaga. No ũgakora atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩrabuata kana nĩ kĩrumi, tondũ kĩrumi tugaga gĩikaraga muoyo mĩaka 300 nginya mĩaka 400. Tondũ rũciaro, Biblia yugĩte gakinyĩria ciana mawaganu maithe kuma rũciaro rwa mbere nginya rũciaro rwa kana, na rũciaro rwa mbere rũrinaga mĩaka 101. Na nĩkĩo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya thĩinĩ wa family yanyu rĩ, nĩkĩ kĩaragia kuo, nĩ maũndũ marĩkũ wonaga matarĩ ma kawaida thĩinĩ wa family yanyu. Tugaga ũngĩona maũndũ magĩcokera maita merĩ, ũkona mecokera maita merĩ maita matatũ, wagĩrĩirwo kũmenya haha hena kaũndũ, no nginya kũngĩkorwo kwĩna kĩrumi kana kwĩna mũthingi, nĩkĩo kĩratũma maũndũ maya makũbuate. Na wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama mwanya-inĩ ũmenye ũyũ ti ũndũ wa kawaida. Ũngĩona mĩrimũ yacokera maita merĩ, ĩrĩ niĩ ndatwarĩte mũtumia wakwa thibitarĩ gakĩheo kana, ngĩigua ndagĩtarĩ amũria atĩrĩrĩ, kwanyu kwĩ mũndũ ũgwaga kĩbaba, kwanyu kwĩ mũndũ wĩ mũrimũ ya cukari, tiga rĩu matiũroria, matiũragio ũguo, ndiũĩ kana nĩ makĩũragia, tondũ nĩ metĩkĩtie atĩ mwana ũrĩa ũgaciarwo rĩ no anyitwo nĩ mũrimũ ũcio wa kĩbaba, nĩ metĩkĩtie atĩ mwana ũcio ũgaciarwo rĩ no anyitwo nĩ mũrimũ ũcio ona wa cukari, tondũ nĩ kũrĩ irumi ici cia ndĩra, nĩ kũrĩ maũndũ mabuataga ndĩra. Na wahota kuona rĩngĩ nginya family ĩciaraga mahatha, ndiraiga nĩ kĩrumi. Ũngĩona family ĩna mahatha, wahota gũkora nginya kwanyu rĩ mĩaka ĩgoka rĩ no gũkagĩo mahatha, tondũ nĩkĩ? Family ĩyo rĩ yũĩkaine nĩ ya mahatha. Ndĩrathiĩ na mũndũ wa Barũthi wa Thayũ TV, we family yanyu rĩ yũĩkaine atĩa? Rĩngĩ family yanyu yũĩkaine ta kũnyua njohi, nĩ atĩa ũngĩka? Ũkona guka wanyu anyuaga njohi, rĩngĩ oragirwo nĩ njohi, baba wanyu oragirwo nĩ njohi, brother yaku rĩ nayo rĩ yohetwo nĩ njohi. Wagĩrĩirwo kũmenya ũyũ ti ũndũ wa kawaida, no nginya kũngĩkorwo kwĩna kĩrumi gĩkĩ kĩa ndĩra, kĩrumi gĩkĩ kĩa njohi, na nĩgetha family yanyu rĩ ĩninwo nĩ roho ũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩkumio. Rĩu nĩ tũkũrania haha nĩ atĩa ũngĩka. Barũthi nĩ ũgũthomera hau mbere. Thiĩ na mbere. Ngwĩciria ũrĩthomagĩra kamũhari kamwe karũgama. Na rĩrĩ, Hamu ithe wa Kanani akĩona ithe njaga, agĩgĩthiĩ akĩĩra ariũ a nyina o erĩ na kũu nja. Ta imagine ũyũ nake Hamu mahĩtia marĩa eka rĩ, ona njaga rĩ, nĩ kũthiĩ kũmĩanĩka. Na thĩna wothe wa Hamu ũyũ rĩ, waumire kanua. Na ndĩraria na andũ ega mũno, no thĩna wa wothe rĩ, barũthi rĩ, nĩ kanua. Andũ mendete kwaria maũndũ ona marĩa moĩ na maria matoĩ maũndũ maya mĩario ĩyo no ĩkũreherere thĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ gũtiarĩ na thĩna kuona njaga ya ithe no thĩna ũrĩa mũnene rĩ nĩ kũmĩtangatha nĩ andũ igana thĩinĩ wa famĩlĩ-inĩ monaga njaga na handũ ha mamenye njaga ĩno ũrĩa mekũndiru nayo makambĩrĩrie kũmĩtangatha makambĩrĩria kuga ona baba witũ anyuire njohi baba witũ na ndingĩmũhe mbeca baba witũ ona ndingĩmwĩka maũndũ manene ũgakora rĩngĩ tũracaidi na mũciari wa mũtumia tondũ ndaranyua njohi handũ ha tũmenye atĩrĩrĩ barũthi roho ũyũ wa njohi ũyũ baba ingĩrire rĩ tokorwo hihi roho ĩkirio nĩgetha agatũruma tokorwo roho ũyũ ithe gũtirĩ mũndũ warũgamire mwanya-inĩ roho ũyũ wa njohi nĩgetha akahoreria roho ũyũ wa njohi nĩgetha famĩlĩ ĩno ĩtũre ĩbuatĩtwo nĩ maroho maya ma njohi na nĩ njugaga haha gũtirĩ kũndũ kũnyuagwo njohi ta Mount Kenya tondũ ithuĩ mwana witũ aciarwo rĩ anyuithagio njohi ithuĩ tũkĩendia airĩtu aitũ rĩ twendagia njohi rĩu ũkoraga gũtirĩ kũndũ njohi ĩnyuagwo ta Mount Kenya nĩkĩ tondũ nĩ kwahingũrirwo mũrango wa njohi barothi nĩ ngwĩraga niĩ ndananyua njohi na korwo kwĩ andũ matũraga meriraga tondũ nĩ oho nĩ andũ arĩa makoragwo kĩrabu ĩkarĩ o nĩ ndanyua njohi ngwĩciria Ngai nĩakwendete mũno nginya wanamenyua niĩ barothi ndakwĩra ũmũthĩ tũngĩthiĩ nawe harĩa Kariũmbangi ha mbaũ rĩ andũ makũhe ka history gakwa hau rĩ nĩguo ngĩmenya maũndũ maya ndĩraria nĩ njũĩ ruo rwamo barothi gũtirĩ mũndũ ũnyuaga njohi akaga kwĩrira hĩndĩ ciothe ũkoraga andũ kũu nĩ kwĩrira marerira nĩ twanyitanaga tũkambia kũrania ĩ tũreka atĩa ĩ rĩu nĩ andũ othe matũraga mendaga gũtiga ona andũ aingĩ wonaga barothi makĩnyua thigara ti kwenda kwao andũ aingĩ makiuga matũraga moragia na harĩ korwo no hote gũtiga thigara ici nĩkĩ tondũ nĩ roho na nĩ mĩthingi rĩngĩ ya famĩlĩ ũgakora maũndũ macio matũraga makũnyamaragia tondũ wĩkaga maũndũ marĩa we ũtendete gwĩka barothi ũngĩingĩra irabu ici na ikũ ndaigire Ngai tondũ nĩ ekũhe handũ nĩ ngwaka kĩgongona niĩ nĩ ngũruta wĩra wa kwarĩria andũ arĩa mathinĩkanĩtio tondũ mbere ya kwamba kũnjanji mũndũ rĩ amba wambe ũmenye nĩkĩ kĩramũgia barothi amba wambe ũmwĩte haha amba wambe ũmenye atĩrĩ nĩ roho ũrĩkũ ũyũ kwao nĩ kũrĩ mũndũ ũnyuaga njohi tondũ andũ aingĩ ĩnĩwe niĩ ndanyuaga njohi ndarigagwo andũ manyuaga njohi mũndũ akahota kũinũka atĩa niĩ hĩndĩ ciothe ingĩanyuire njohi ndiainũkaga ndararaga nja na nĩ ndĩkũrehere mũtumia wakwa haha tondũ kũhe mũndũ ũmĩrĩirie mathĩna na moritũ barothi nĩ mũtumia wakwa niĩ ndianyuaga njohi ngainũka ndainyuaga njohi ngainũka mbeca ciathira ingĩingĩrire 100,000 thiĩ mũhuko njũre ũguo nacio ndacokaga ciathira rĩu mũtumia wakwa niĩ nĩnyonete Ngai ahete mũtumia mũngirĩrĩria mũno tondũ korwo nĩ andũ angĩ ũcio ati mũtumia nĩ kĩrathimo nĩ kĩrathimo nĩ njugaga nĩ kĩrathimo maũndũ marĩa barothi mũtumia wakwa angirĩrĩirie rĩngĩ mũtumia wakwa ingĩmũrehe haha angĩarĩria mũndũ ũrenda kũra gwake arege kũra angĩkorwo Ngai nĩ anjenjirie koguo we mbia ciathira nĩguo wacoka niĩ mbeca ciathira nĩguo ndacokaga mũciĩ ndatũraga ndĩriraga kũngĩ nĩ ndathiaga ta ndithemba-inĩ kũinũka ngũinũkaga ndaingĩra kĩrabu rĩ gĩcagi gĩgakinyĩra hau ona he rĩmwe ndathire harĩa ndandwara cinema ngĩkua kagui nyinũkĩtie nyinũkia gĩcagi ngĩciria nyambe ndute roko kagui ngĩkaiga kagui ngĩkaiga ngĩkaiga handũ na kagotoni nyambe ngĩrute roko ndiainũkirie ngui ngui ĩyo ndacokaga handũ ha kũmĩinũkia gĩcagi ndamĩtwara gĩcagi ndacokaga kũmĩcokia nyũmba kũrĩa njikaraga nĩ mburoti ciene ngĩkĩmĩrekia ona rĩu no ndĩmĩonaga yaciarire tondũ ndiĩkaga maũndũ marĩa niĩ ndendete gwĩka nĩ roho ũyũ wa famĩlĩ nĩ mĩthingi ĩno ya famĩlĩ nĩyo yahinyagĩrĩria barothi nĩ gũthomera atĩ nao Shemu na Jafethu makĩoya nguo nao Shemu na Jafethu makĩoya nguo makĩigĩrĩra ciande ciao o erĩ magĩthiĩ na kĩhutate makĩhumbĩra njaga ya ithe wao na ũũ nĩguo Shemu na Jafethi mekire o handũ ha gũtangatha njaga ya ithe rĩ o moire nguo magĩthiĩ makĩhumbĩra ithe wao nĩgetha njaga yake ĩtige kuoneka ndathi na andũ igana ũmũthĩ ũguo handũ ha mone gathĩna kau gakoragwo ge famĩlĩ makahumbĩre nĩ gũthiĩ mathiaga gũka expand nĩ gũthiĩ mathiaga gũkaramia nĩ gũthiĩ mathiaga na mbere gũkahunjia nĩ andũ igana ũmũthĩ ũyũ barothi mahumbagĩra aciari ao a ithe tondũ oko kwĩ andũ mathinĩkanirio na njuge haha nĩ athuri ithuĩ nĩ tũkoragwo tũthinĩkanĩtio mũno hĩndĩ ciothe ũkoraga rĩ ithuĩ rĩ nginya ciana citũ rĩ Ũkoraga kĩrumi gĩkĩ rĩ, tũngĩaga gũgacapoti baba witũ rĩ, ona ciana citũ rĩ, itigatũteithia barũthi. Na caitani ũguo nĩguo mũbango wake, nĩgetha rũrĩra rũrũ rĩ rũthiĩ na mbere na gũtherema ũũ atĩ ũyũ ndateithirie ithe nake ndagateithio, ũyũ nake ndateithirie ithe nake ndagateithio. Rĩu ũrĩkoraga atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ nĩ kũramia twaramagia thĩna ũcio handũ ha taũnyihie. Nĩ andũ aigana ndĩraria nao haha na ndangĩarĩria babu yao, aingĩririo roho atekũmenya nĩ roho nĩ mũciari, atũraga amenete baba wao na ndarĩ kĩndũ kĩrĩa amũririe. Nĩ andũ aigana ihiko ciao ona ciathirĩte ithuĩ ciana cia single mother, na handũ ha kwenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩanirie kĩhiko kĩa mami, we mwenyewe rĩ wambagĩrĩria kuona ũru wa baba wanyu ũkamũmena, ũtoe atĩrĩrĩ onawe nĩ ũkahikania na nĩ ũgaciara. Niĩ nĩ njũĩ family barũthi ĩho yarĩithirie, ndiaheaga baba wao irio, ĩkĩmũrĩithia ndutu nginya baba wao agathamagĩra kwene. Na ũmũthĩ ũguo rĩ, o enyewe rĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ mũtumia. Nĩkĩ? Tondũ caitani endaga kamũrango karĩa kahingũre nĩgetha ahote kũhinyĩrĩria ciana iria. Na nĩ ndaigire haha barũthi, ũngĩona handũ caitani aratũma nginya ihiko cithire, ti kĩhiko gĩaku kĩraninwo, nĩ kĩrĩa gĩaciarwo nĩ kĩhiko kĩu, nĩ mbeũ ĩrĩa ĩciarĩtwo kũu, nĩ ciana iria iciarĩtwo kũu, nĩcio caitani arethana nacio. Na nĩgetha gakorwo atĩrĩrĩ, geka mũcibi, ũyũ ndahikanirie, ũyũ ndateithirio, ũyũ ndatheremire, na niĩ ndigatherema. Na maũndũ mangĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra maitho ma Ngai, twagĩrĩirwo barũthi nĩ kuona na maitho ma Ngai, tuone atĩrĩrĩ, gaka rĩ family itũ nĩkĩ kĩrũaga na kĩo nakĩo, nĩkĩ kĩrũaga nayo. Kĩrĩa ngwĩka rĩ, niĩ ndigwĩtĩkĩra kĩndũ gĩkĩ kĩhote, ngũrũgama mwanya-inĩ na nĩgetha kĩndũ gĩkĩ nĩgĩtorie, nĩgetha ciana ciakwa rĩ itikanamĩkore. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wa barũthi wa thayũ na mwĩroreri witũ, we family yanyu rĩ yũĩkaine atĩa? Thĩna ũcio wa kwanyu rĩ nĩ kũũhumbĩra ũhumbagĩra rĩ, kana we mwenyewe rĩ nĩ kũwanĩka ũwanĩkaga, ũthiaga na mbere na kwĩkĩra mĩriĩ, ũthiaga na mbere na kũũtheremia, kana nĩ kũũnina? Na harĩ kuona kuoneke ũrĩa Shem andũ mahumbagĩra mĩciĩ yao, andũ mangĩhumbĩra mĩciĩ yao, mangĩteithia family ciao. Nĩ ciana cigana ũmũthĩ, nĩ andũ aigana ũmũthĩ, aciari aigana atĩa o matingĩhota kwĩgũrĩra nginya gĩa kũrĩa, na marakoma matarĩte. Handũ ha kũhumbĩra family yanyu gĩconoko kĩu ĩragerera, handũ ha kũhumbĩra family yanyu njaga ĩyo ya kũng'aragu, ũrarĩthita mbeca ciaku ũgatwara njohi-inĩ. Caitani arenda barũthi nĩgetha nawe rĩ ndũkanateithio, nĩgetha irumi ici cia family rĩ ithiĩ na mbere na gũtũhinyĩrĩria. Thiĩ na mbere barũthi. Haya, makĩhumbĩra njega ya ithe wao, mothiũ mao magĩgĩikara mamũhutatĩire, mahũgũkĩte, na matigana kuona ithe wao njaga. Nake Nuhu akĩrĩũkwo nĩ ndibei, akĩmenya ũndũ ũcio mũrũwe ũcio mũnyinyi amwĩkĩte, agĩkiuga atĩrĩrĩ, Kanani arotũũra na ndirũ. Ta imagine rĩrĩa Nuhu arĩũkirwo rĩ, na nĩ haha ngwarĩtie rĩ, akĩmenya ũrĩa mũndũ wĩtagwo Hamu amwĩkĩte, nĩ onire njaga yake nathi atangatha akĩruma mũndũ wĩtagwo Kanani. Na nĩ ndatarĩria haha, nĩ wega mũno barũthi kuoyaga ciana citũ tũgacitwara mbere ya Ngai na ikarathimwo, tondũ Biblia yugĩte kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩruma. Koguo mũndũ wĩtagwo Nuhu rĩ, harĩa mbere nĩ oete ciana ciake na agacitwara mbere ya Ngai na ikarathimwo, akĩmenya mũndũ ũyũ wĩtagwo Hamu rĩ ndangĩrumĩka, kĩrĩa ekũruma rĩ nĩ Kanani. Na kwĩ andũ tũciaragwo thĩinĩ wa family ũgakora makĩrumi gĩkwanĩrĩirie ũguo. Kwĩ andũ tũthiagwo thĩinĩ wa family ũgakora mĩthingi ĩno rĩ, na irumi ici cia ndĩra rĩ nĩcio irakũbuata. Akiuga we Kanani rĩ ũrotũra na ndirũ, amwe we Kanani rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkona wega. Na kwĩ andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao matirĩ mona wega, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mĩario yaririo nĩ mũndũ wĩna hinya igũrũ rĩgiĩ family-inĩ ĩyo, matũraga magiĩkaga, matũraga me ngombo nĩ tondũ wa irumi ici cia ndĩra. Tondũ irumi ici ciũkaga gũtũtua ngombo, irumi ici ciũkaga kũhinyĩrĩria andũ. Na nĩkĩo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ, andũ makoragwo makĩenda makĩũria atĩrĩrĩ, ĩ mũhunjia nĩkĩ ndekire, ĩ nĩkĩ niĩ mũtheri itatheremaga, nĩkĩ niĩ ndũraga ndĩ ngombo ya maũndũ maya, nĩkĩ gĩtũmaga ndũre ndĩ ngombo ya njohi, nĩkĩ gĩtũmaga ndũre ndĩ ngombo ya mathĩna. Nĩ irumi ici cia ndĩra, nĩ irumi cia kwanyu. Na barũthi ũngĩenda kũmenya wega rĩ, na nĩguo ngugaga wega rĩ, angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ irathimo rĩ, na nĩkĩo ithuĩ tũrathimagwo na irathimo cia Abraham, nĩcio itũkinyagĩrĩra. Na nĩ njĩraga andũ, angĩkorwo kwanyu ta thiĩ ũkarora family yambagĩrĩria mĩkawa, ũkona guka wendagia mũkawa, nake baba wendagia mũkawa, nake akĩiga mũkawa, ũgakora atĩrĩ kĩũndũ kĩu nĩ kĩrawa thĩinĩ wanyu, tondũ kwanyu rĩ nĩ kũrĩ irathimo ici. Tondũ he family njũĩ na hau haitũ yumaga matereba. Na maithe marĩ matereba twĩ cukuru. Ũmũthĩ ũthiĩ ũgakora ũmwe e mbathi-inĩ cia Gĩthũrai, ũrĩa ũngĩ athiaga na matatũ ya Kahawa West, bamĩrĩ ĩyo yothe ciana ciao ciacokire gũtuĩka matereba. Nĩguo tondũ kũndũ kũu rĩ nĩ kũrĩ rĩu kĩrathimo kĩu kĩa matereba, na ũkoraga andũ acio rĩrĩa mathiĩ kwambia ũndũ ũngĩ rĩ, maita maingĩ rĩ ndũrametĩkĩra ta o matereba ũyũ, onokorwo nĩ megũkorwo na maũndũ mangĩ mekwambia rĩ, ũgakora nĩ marathimĩirwo ũndũ-inĩ ũyũ. No ũkoraga andũ aingĩ nao barothi okorwo he kĩndũ kĩrutaga wĩra na ihenya nĩ irumi ici cia ndĩra. Andũ aya moĩkaine bamĩrĩ na kũnyua, andũ aya moĩkaine na gũte atumia, andũ aya moĩkaine matihikaga na matihikanagia. Nĩkĩ? Nĩ tondũ thĩinĩ wa kwao rĩ nĩ kũrĩ irumi ici cia ndĩra. Rĩngĩ nĩ mũndũ waririe kĩũrio ta kiugo atekũmenya mũrĩu, rĩngĩ nĩ mũndũ wekirwo maũndũ moru kĩrumi akĩgweta kiugo kĩrĩa gĩtũraga hĩndĩ ciothe gĩkũbuataga. Na nĩkĩonaga ndakwa gũtirĩ andũ meriaga barothi ta andũ arĩa manyuaga njohi, tondũ ndananyua matũra mũrĩ ĩrĩu njĩkaga atĩa, na arĩ korwo Ngai nĩ wandeithie hote gũtiga, na arĩ korwo Ngai nĩ wandeithie niĩ ũndũ ũyũ rĩ hote kuma thĩinĩ waguo, tondũ nĩ cioho nĩ ũkombo waigĩrĩirwo. Na nĩkĩo we mũndũ wĩtagwo Kana rĩ ũgũtũra na ndirũ ndũkona wega, nĩ kiugo kĩarekererio gĩa gũtũra kĩgacĩte mũtũrĩre wa mũndũ wĩtagwo Kana. Na ũngĩcũthĩrĩria wone mũtũrĩre wothe wa Kana nginya ũmũthĩ ũyũ ndonire wega, nginya kũrĩa athire kũhikania ndonire wega, tondũ maũndũ maya no makũbuate. Ũgakora mabuataga rũciaro rwa mbere, rũciaro rwa kerĩ, rũciaro rwa gatatũ, rũciaro rwa kana. Ũgakora baba witũ ekĩte ũũ, niĩ na niĩ ndekĩte ũũ, brother yake nake ekĩte ũũ, nake ũyũ nake ekĩte ũũ. Nĩ irumi ici cia ndĩra. Nĩ gũthomera. Kana nĩ arotũra na ndirũ. Kana nĩ arotũra na ndirũ. Arotũĩka ndungata o ndungata kũna ya ariũ a nyina. Ta imagine arĩ atĩrĩrĩ, we Kana nĩ rĩ ũgũtũra ũtuĩkĩte ndungata ndungata kũna ya brother ciaku. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrĩtũraga wĩ ndungata ya maũndũ mothe, ũgatuĩka ndungata kũrĩ ũyũ, ũgatuĩka ndungata kũrĩ ũyũ. Kĩũndũ gĩkĩ rĩ ũgũtũra wĩ ngombo ya maũndũ maya, ũkarĩkie kũrĩ ũyũ, ũgathiĩ kwĩ ũndũ ũyũ. Na he andũ makoragwo maũndũ-inĩ mao mothe rĩ matũraga me ngombo. Ũgakora atĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa kũmenya thĩinĩ wa kwanyu rĩ nĩ kũrĩ irumi cia ndĩra. Ũgakora aya nĩ ngombo ya njohi, brother yake nĩ ngombo ya njohi, sister yake rĩ atũraga na gũkũ rĩ ngombo ya njohi. Ici kũngĩtuĩrio wega na maitho ma Ngai, gũkũ kwĩna irumi cia ndĩra. Nĩ kũrabatara mũndũ thĩinĩ wa bamĩrĩ iria na nĩgetha akinyie irumi icio cia ndĩra mũthia, tondũ no ũrũgame mwanya-inĩ barothi na wambĩrĩrie kũrũa na irumi ici. Ũgacũthĩrĩria ũkona ningĩ kĩũndũ nĩkĩo tugire ũndũ ũyũ ũngĩkĩra maita merĩ ũthiĩ rita rĩa gatatũ, haha hena kĩrumi kĩa ndĩra na kĩrabatara kũndirwo nakĩo nĩ mũndũ wĩna authority igũrũ rĩa maũndũ maya, either kana gĩkũndirwo na kuma kwanyu, either kana nĩ mũhunjia, mũndũ wĩna maguta ma Ngai, mũndũ ũngĩhota kũnina maũndũ maya na to mũndũ wothe. Thomera. Ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, Ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, Jehova arogathwo o we Ngai wa Shemu, nake Kana nĩ arotuĩka ndungata yake. Ta imagine ĩrathiĩ ĩgĩthamathamĩte ũguo, ũyũ nake humbĩire njaga rĩ akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ wĩtagwo Shemu rĩ, Jehova arogathwo o we Ngai wa Shemu, ũyũ ũhumbĩire njaga ĩno, nake Kana rĩ ĩgũtuĩka ndungata ya Shemu. Kuonania thĩinĩ wa mĩaka magana maya mana rĩ, thĩinĩ wa Kana rĩ ĩgũtũra e ngombo na ndarĩ ũndũ ekire. Na kwĩ andũ matũraga me ngombo cia maũndũ kũhĩtũkĩra irumi ici cia ndĩra, matũraga me ngombo, matũraga me ndungata cia mathirĩ, matũraga me ndungata cia andũ arĩa angĩ. Na nĩngwenda gũtheria haha njuge atĩrĩrĩ, na rĩmwe nginya cieni nĩtũgwetaga ciugo tũtekũmenya rĩngĩ ũguo tũraiga na tũtiuma na ũru ngoro rĩ, nake Caitani akoya kiugo kĩu agakĩhũthĩra. Niĩ barothi ingĩũka kwĩmenya rĩ, mami witũ atanakua rĩ, he ũndũ amũnjĩrire na ndarĩ mwana, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ũru mĩario ta ĩno ĩngĩario, ndarĩaria mũndũ rĩngĩ ũranjĩndorera, nĩ wega mũno kũmĩmunya mĩario rĩrĩa yario. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Mwaũra ĩ, niĩ nĩ nyonaga ndũgatherema. Akĩnjĩra ũguo, niĩ nĩ nyonaga ndũgatherema. Rĩu kĩrĩa ngwĩka rĩ, niĩ rĩrĩa ũkaneneha rĩ, tondũ nĩ nyonaga andũ aya angĩ nĩ magatherema gũgũkĩra rĩ, niĩ tũgaikara na mũtumia waku. Kĩrĩa ndaheo nĩ andũ aya angĩ rĩ, nĩ ciana ici ingĩ rĩ, tũkarĩaga na mũtumia waku haha. Ta imagine barothi na ndanaigua ũguo na kũnuma, acũthĩrĩria hihi na maitho make, ona andũ aya angĩ ũrĩa marĩ rĩ, nĩ magatherema kũngĩra. Nĩ imagine barothi, niĩ ngĩgoka kũmenya kiugo gĩkĩ nĩgetha ndĩkĩmunye. Barothi niĩ ndakora hĩndĩ ciothe tũrateithio nĩ brother citũ iria nini. Kwagĩa mĩrimũ tũrakora brother ĩrĩa tũkĩabatara kũrĩa tũrakora brother yakwa nĩgetha atũhe. Yani twatũraga twĩ ngombo tũinamagĩrĩra andũ aitũ nĩgetha tũrĩe. O rĩmwe Ngai akĩndirikania akĩnjĩra nĩ kũrĩ kiugo gĩkĩ kĩaririo nĩ mamu wanyu atĩ we ũgũtũra ũteithagio na maraikara na mũtumia waku, na tondũ mami arario igo ndĩ mwana ona ndoĩ mũtumia ũrĩa ngahikia. Barothi ndarutire wĩra mũnene mũno wa kũmunya ciugo ici cia mami na aririo ũguo na agĩkua na ndekũragia na ũru. Nĩ andũ aigana hihi ũmũthĩ ũguo maragio nĩ ciugo ta ici? Nĩ andũ aigana ũmũthĩ ũguo barothi ciugo ta ici ciaririo nĩ mũndũ wĩna itho rĩte igũrũ rĩao itũraga imahinyagĩrĩria, nĩcio imatuaga ngombo, nĩcio imatuaga ngombo ya kĩhiko, tondũ hĩndĩ ciothe kiugo gĩkĩ kĩario rĩ gĩkĩga kana gĩkĩũru caitani thĩ ũmenye nĩ rĩkondaga gĩikaraga thĩinĩ wa tĩri. Caitani rĩ no akĩhũthĩre ta kĩboko gĩa gũtũra gĩkũhũraga. Na ndĩraria na andũ makoretwo hihi magĩserve thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, matũrĩte me ngombo cia maũndũ, na rĩngĩ nĩ kĩario nĩ kiugo ta gĩkĩ kĩaririo makĩaga gũkĩmunya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gĩtũraga kĩmahinyagĩrĩria. Barothi nĩ ũgũthomera haya Ezekiel 16 verse 1 tũthiĩ hau nĩgetha tũcotherie family ĩno. Ezekiel 16. Ezekiel 16. Tũrĩkie nyamũ ĩno. Ezekiel 16. Verse 1. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, menyithia Jerusalemu maũndũ marĩa marĩo marĩa manekwo kuo ma thahu. Ũrĩre atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova erĩte Jerusalemu ũũ, kĩhumo gĩaku nĩ bũrũri wa Akaanani na nĩkuo waciarĩirwo. Mũamori nĩwe warĩ thoguo, onake Mũhiti nĩwe warĩ nyũkwa. One Ngai ũrera mũndũ wĩtagwo Jerusalem na igũrũ nĩgetha Jerusalem nĩ igua arĩ mwana arĩ mũriũ wa kana, koguo arĩ gukawe wa kana. Nĩ mĩaka 300 barothi mathirĩte. Ngai akĩona Jerusalem ũrĩa aragiĩka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, menyithia Jerusalem ũndũire wake, menyithia Jerusalem kĩhumo gĩake. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thoguo rĩ arĩ mũkana na kana ũyũ rĩ nĩ tuona arĩ mũrume. Mwathani akumio akĩmwĩra thoguo rĩ mũkana, koguo rĩ amwĩraga atĩrĩrĩ, we rĩ ũciarĩtwo thĩinĩ wa family yarĩ rume, na nĩkĩo ndoka gũkũmenyithia niĩ na niĩ ndatũmwo haha nĩ Ngai ta mũndũ wĩtagwo Ezekieli njoke ngũmenyithie rĩngĩ maũndũ marĩa marakũgia rĩ nĩ maũndũ ma njĩra cia kwanyu. O ta ũrĩa amwĩrire atĩrĩrĩ, mũmenyithie ũhoro wa kĩhumo gĩake, thoguo rĩ mũkana, gukaguo rĩ mũkana, arabu akamwĩra atĩ hau mbere barothi atĩ Mũamori nĩwe warĩ thoguo, Mũamori nĩwe warĩ thoguo, nake Mũhiti nĩwe warĩ nyũkwa. Naho ha ũhoro waku wa gũciarwo rĩ, mũthenya ũrĩa waciarirwo ndwatinirio rũrĩra. Ũguo nĩguo Ngai arera Jerusalem. Naguo ũhoro waku wa gũciarwo rĩ, tondũ ũciarĩirwo kũndũ kwarĩ na kĩrumi rĩ, mũthenya ũrĩa waciarirwo rĩ, gũtirĩ mũndũ wamenyire thĩna waku agĩgũtithũkania rũrĩra rwa thoguo na rwa gukaguo. Rĩu ũtũraga na rũrĩra rũrũ rwa kĩrumi. Na ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ona twahonokire rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twetĩkirie Kristo rĩ, nĩ kwagire mũndũ ũgũtũtigithũkania rũrĩra rũrĩa rwa family citũ rwa irumi cia ndĩra, na nĩkĩo ona tũrĩ ahonoku no barothi tũtũraga tumagwo thutha nĩ maũndũ ma gwitũ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ kwagire mũndũ ũgũtũtigithũkania rũrĩra rwa kĩrumi. Ta imagine waciarwo kũndũ kwĩna irumi ici cia ndĩra, ta imagine waciarwo kũndũ kwĩna irumi cia kũgwa kĩbaba, ta imagine waciarwo kũndũ kwĩna irumi ici cia andũ arĩa agũthũka mĩtwe, na nĩ wahonoka ũtekuona mũndũ ũgũtigithũkania rũrĩra rũrĩa, nĩ ũkũgio nĩ maũndũ marĩa. Nĩkĩ? Nĩ tondũ kwĩna irumi cia ndĩra na wĩ wa ndĩra ya kũu. Koguo kũngĩaga mũndũ ũgũgũtigithũkania rĩ na rũrĩra rwa kwanyu rwa thĩna rĩ, maũndũ ma kwanyu nĩ megũgũtũra magũbuataga. Na nĩkĩo kĩgĩaga Jerusalem, menyithia Jerusalemu ũyũ thĩna wake aciarĩtwo kũndũ kwĩna kĩrumi, na ndoka gũkũmenyithia thĩna wa kwanyu, ambĩrĩria gũkũra maũndũ ma kwanyu. Wona maũndũ macio rĩ, rĩu Ngai arenda ũtigithũkanio rũrĩra rwa kwanyu nĩgetha maũndũ marĩa rĩ matige gũkũbuata. Barothi thomera hau o kamũraini kamwe karũgama ngwĩciria. Ona kano okay. Ona kana ũgĩthambĩrio maĩ-inĩ ũtherio. Ona kana ũgĩthambĩrio maĩ-inĩ ũtherio. Ndũigana kũhakwo cumbĩ. Na ndũigana kũhakwo cumbĩ. Ona kana ũgĩthaywo na nguo cia wana. Ona ndwathairwo na nguo cia wana. Na ũkoraga atĩrĩrĩ, twaciarwo rĩ barũthi rĩ, ona twahonoka rĩ, nĩ kwagaga mũndũ ũmũthĩ ũgũtũnderiba. Na nĩkĩo njugaga Kristo norore mahunjio make oka gũkũ thĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ahunjirie, nĩ ũhoro wa deliverance theri. Mwathani akumio. Tondũ nĩ amenyaga andũ nĩ mabuatagwo nĩ maũndũ maya. Andũ nĩ mabuatagwo nĩ maũndũ ma kwao. Andũ nĩ mabuatagwo nĩ maũndũ ma mĩthingi na irumi cia ndĩra. Araiga atĩrĩrĩ, nĩ kwagire mũndũ ũgũgũthambia. Tondũ maita maingĩ tũrĩ honoku, no twĩna gĩko gĩa kuma kũrĩa gwitũ. Na nĩkĩo ũkoraga nginya njuge haha wĩ mũhunjia na nĩ tũranyua njohi. Wakora hunjia maranyua njohi tondũ ndaremenya angĩagũtigithũkanio ta ithuĩ Gĩkũyũ na maroho maya ma njohi. Nĩ ũgũkora mũndũ ũcio nĩ mwega mũno na Ngai nĩamwĩtĩte, nĩ mwega mũno, no nĩ ũgũkora nĩ aranyua. Koguo ona atuĩke mũhunjia na ndatigithũkanirio na rũrĩra rũrĩa, ndiramũgirĩrĩria kwaga kũnyua. Aca. Ekũng'ara ota mũndũ wa kawaida. Ekũng'ara ota mũndũ wa kawaida tondũ kwĩna mĩthingi, kwĩna irumi iria cia ndĩra iramũbuata. Ũgakora andũ angĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ roho ũyũ wa ũtharia. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, ona kũhonoka ti kuo mũico. Aca. Harĩ maũndũ, actually wahonoka nĩguo wambĩrĩrie thabarĩ nditũ mũno. Nĩguo. Ya kwamba kũndirwo na maũndũ marĩa ũratigire. Nĩgetha wamũranio namo. Nĩguo. Otherwise kuga nĩ wahonoka ti kuga nĩ mehera. Aca. No megũkũbuata. That is it. Na ikona nginya kwĩna andũ angĩ na ti njuge ũguo, kwĩna ahunjia no nĩ maranyitwo nĩ karoho gaka ka ũtharia. Tondũ rĩrĩa mahonokire magĩtĩkia Ngai rĩ, nĩ kwagire mũndũ ũgũtinia rũrĩra rũrũ rwa kwao rwa ũtharia. Na nĩkĩo ũrona kwĩ andũ, ta reke ngwĩre, na nĩ wega gũkiuga ũguo. Ithuĩ nĩ kwa family ĩrahikia atumia aingĩ. Ũkaigua atĩ baba wanyu ahikĩtie, guka wanyu, ta gwitũ niĩ rĩ, nyumĩte kwa mbarĩ ya Kĩgia. Na mbarĩ ya Kĩgia ĩrĩa rĩ, Kĩgia arĩ na atumia mũgwanja. Nĩwona i? Ũkora rĩu kaũndũ karĩa rĩ, ũngĩaga gũkamenya wĩtigithũkanie nako rĩ, ũngĩthaka rĩ, nĩ ũkahikia atumia aingĩ. Tondũ rũrĩra rũrĩa rwa kwanyu rĩ, gũtirĩ mũndũ warũgamire mwanya-inĩ agũtigithũkanie naruo. Ndoka gũgũtigithũkania na rũrĩra rũu rũtũraga rũkũgiaga, ndoka gũgũtigithũkania na maũndũ macio ma kwanyu makoragwo makũbuataga, matũraga makũbuataga, tondũ ũngĩaga kũrenga rũrĩra rũu, ona ciana ciaku barũthi ũgakora nacio ikabuatwo nĩ rũrĩra rũu rwa kwanyu. Araiga atĩ rĩrĩa waciarirwo rĩ, ona gũtionire mũndũ ũgũgũthambia gĩko kĩu gĩa kwanyu. Na kuona tũrĩ honoku, no twĩna gĩko gĩa kuma kũrĩa gwitũ, tũrĩ ahunjia, twĩna gĩko gĩa ũtharia, tondũ nĩ kwagire mũndũ ũkũmenya maũndũ maya agũtigithũkanie na rũrĩra rũu na rũrenge. Akaiga atĩ ya kĩrĩ kaiga, ona ndwahakirwo cumbĩ. Tondũ kĩrĩkanĩro ta rĩu ithuĩ tũtiaria haha twaiga thĩinĩ wa Mount Kenya, ũkoraga andũ aingĩ nĩ twathondekirwo kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa njohi. Tondũ rĩrĩa wakĩnyuire njohi na wĩ nda rĩ, ũkĩracĩrio njohi rĩ, na waciarwo ningĩ rĩ, ũkĩnyua njohi ningĩ rĩrĩa watua kũracia rĩ, ningĩ ũkaracia ũguo. Rĩu gatũraga kaũndũ, nĩ gacakũ gatũraga karĩa. Na ndiraiga ũguo atĩ ndũgeke maũndũ macio. Ona nginya nyũmba citũ tũkĩhingũra tũraitwo njohi. Ona nyũmba citũ, ũguo ũraiga, tũkĩhingũra rĩ, no njohi. Ũkoraga roho ũrĩa rĩ, foundation kana mĩthingi ĩrĩa tũiga kũrĩa rĩ, kana irĩkanĩro iria ciathondekwo kũrĩa rĩ, nĩ kĩrĩkanĩro kĩa njohi. Na nĩkĩo okorwo no tũkũruta thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ tũkũmane indo icio, amba ũmĩhoere Mwathani akumio, uge atĩ kuma ndagĩka ĩno niĩ ona nĩ ndakĩneana tondũ nĩguo ndagĩkũria gacakũ gaka, no niĩ rĩ, ciana ciakwa na andũ aitũ rĩ, matikũbuatwo nĩ roho ũyũ. Maciaro maya ma njohi rĩ, matigũtũra mamerete kũrĩ ciana citũ. Na nĩ kũrĩ atĩ ona nĩ kwagire mũndũ gũkũhaka cumbĩ, nĩ kwagire mũndũ gũthondeka kĩrĩkanĩro kĩngĩ. Ngai nĩ arenda andũ megũthondeka irĩkanĩro ingĩ cia family. Ngai nĩ arenda andũ megũthondeka irĩkanĩro njerũ thĩinĩ wa kwao. Ti irĩkanĩro iria cia guka, ti tũkuo tũrĩa twa guka, ti tũkuo tũrĩa twa thĩna. Reke ũhumbwo nguo njerũ ĩna riri. Nguo nĩ yaragia barũthi gũkĩra nginya mũndũ. Tondũ kĩndũ kĩa mbere Ngai aroraga ngoro. No ithuĩ rĩ, tũroraga na igũrũ. Na mũndũ ambĩtwo ũguo wa kũrora na igũrũ. Rĩu ũkoraga andũ maroraga gakuo. Nĩ gakuo karĩkũ? Gaka. Ũkona gakuo karĩa ga cũcũ wanyu korogi rĩ, thĩinĩ wa kwanyu rĩ, nĩ kwagire kamũrogi kangĩ. Nĩ tondũ nĩ kwagire mũndũ ũgũkũhumba gakuo kangĩ kerũ. Na ndoka kwaria ũtukũ wa mũthenya, hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nĩ kũrabatara gakuo kangĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. To gakuo kau ga thĩna, to gakuo kau ka irumi, to gakuo kau korogi, gatũraga Ũkoraga thĩinĩ na ikuona andũ arĩa angĩ mathiaga he mũndũ njĩraga kũhoya akĩnjĩra we atuĩkire mũrogi na cũcũ wao ona akĩarĩ wa maũndũ macio na ikũndeithia no nĩ irumi ici cia ndĩra. Ũgakora gakuo kau nĩ gatigirwo na gũkĩaga kuoneka mũndũ ũgũgacina. Barũthi he tũkuo tũrabatara gũcina, na nĩkĩo Biblia ĩugĩte hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wetagwo Harũni akuaga rĩ, Ngai rĩ etire mũndũ wĩtagwo Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mwaũre nguo icio cia ũthĩnjĩri Ngai. Na nĩ tũrona thĩinĩ kwa mũndũ wĩtagwo Harũni rĩ, nĩ tũrona ũthĩnjĩri Ngai ndwahukire nĩ tondũ nguo ĩyo rĩ nĩ yatigĩirwo mũriũ wa Harũni. Na he tũkuo tũrabatara gũtarũranga ona thĩinĩ wa family itũ, ũngĩ family citũ ũngĩona gakuo ka kwanyu ti kega, ũngĩona gakuo kanyu nĩ gatarũku, kau gakuo gate na ũhumbe ciana ciaku gakuo kangĩ kerũ, tarũranga gakuo kau ka njohi, tarũranga gakuo kau ga thĩna, tarũranga gakuo kau ka mĩrimũ ya kwanyu na ũhumbe ciana ciaku nguo njerũ, ũtangathe aya matikũrwara mĩrimũ ĩyo yarwarĩte ĩrwaragwo gwitũ, aya matikũrwara mĩrimũ ya mũtwe, aya matikũrwara mĩrimũ ya cukari, tondũ gakuo ga kwanyu nĩ ka mĩrimũ ĩyo. Kĩndũ kĩa mbere nĩũrabatara kũmenya gakuo ga kwanyu nĩ karĩkũ, nĩ gakuo karĩkũ kau gekĩrirwo kwanyu, nũ wagekĩrĩte, tokorwo hihi kena mũndũ ũngĩ, tondũ kangĩaga gũtarũrwo nĩ egũtũra gabuataga. Na ngĩona gakuo gaka mũndũ wetagwo Jerusalem, Ngai amwĩra atĩrĩrĩ, orera Jerusalem atĩrĩrĩ, nĩ kwagire mũndũ ũgũgwĩkĩra gakuo kangĩ kerũ. Ũtũraga na gakuo karĩa gakũrũ kagukaguo, ũtũraga na gakuo karĩa gakũrũ ka mũndũ nginya ũtakorire, nĩko gagũthĩnagia. Na nĩ ngwĩra andũ haha nĩ wega mũno ona rĩrĩa twagĩa twana, ti moko mothe magĩrĩirwo nĩ kũnyita mwana waku, tondũ mwana ũcio hĩndĩ ĩrĩa anyitwo rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na roho wake ũtũraga wĩ mũhingũku. Koguo ti rĩrĩa ciacũgagio. Aca, rĩu ti Andũ nĩmathũkire. Andũ nĩmathũkire. Nĩ egũcũgio kĩragwo ũgatuĩka mũthĩni we, aragacũgio ũguo agĩgĩikagia igũrũ, no rĩngĩ arakara atĩrĩrĩ, ũgatuĩka mũthĩni we. Na kana kau tondũ nĩkahingũrĩte mũrango wako rĩ, kĩndũ gĩothe no gĩkĩrwo. Kangĩ kahota gũtuĩrwo mata ma njohi, na rĩngĩ nĩũramenya ũrĩa kerwo, we ũgũtũra ũnyuaga we. Thĩna witũ nĩ irumi ici cia ndĩra, kĩrĩa gĩtũgiaga nĩ irumi ici cia ndĩra. Ndikwenda kũria mũndũ ũratwĩrorera haha, hihi we waciarwo rĩ nũ wagũcũngirie? Hihi waciarwo rĩ nĩkĩ wekĩrirwo thĩinĩ waku? Thomera. Haya. Gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩa kũiguĩrĩire tha. Yaani gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩa kũiguĩrĩire tha. Na tokana ritho rĩa Ngai rĩu. Tũiguĩre mũtũrĩre waku tha. Tondũ ti maitho mothe nĩguo tũigire haha. Monaga maũndũ mothe. Nĩ kũrĩ maitho matarĩ ma tha. He mũndũ ũgũciarwo ũguo na ritho rĩake rĩ rĩkorwo rĩ ritho rĩa kĩũnũhu. Barũthi thomera hau. Atĩ rĩgũcaĩre. Atĩ rĩgũcaĩre. Nĩguo wĩkwo ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio. Nĩgetha wĩkwo ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio. Yaani gũtirĩ ritho rĩa kũiguĩrĩire tha. Nĩgetha ũtigithũkanio na maũndũ ma kwanyu. Na nĩkĩo ithuĩ na ithuĩ tũkana ritho rĩa Ngai haha na barũthi. Nĩ tondũ nĩ tuonete ũrĩa ũkoretwo wagagĩte. Nĩ tondũ nĩ tuonete ũrĩa ũkoretwo wĩ ngombo ya maũndũ maya. Tũkana ritho rĩa Ngai nĩgetha rĩu tũkũrute na tũgũtinũkirie ũrĩra na tũiguĩre mũtũrĩre waku tha, tondũ andũ no mage gũkũiguĩra tha, no tha cia Ngai itithiraga. No rĩrĩ, No rĩrĩ, nĩ gũikanio waikanirio na kũu nja werũ-inĩ. Ta imagine, nĩ gũikanio, Ngai arera Jerusalemu atĩrĩ, we rĩ, nĩ gũikanio waikanirio na kũu nja werũ-inĩ. Na bũrũri wĩna kũnjia nĩ andũ aigana na twaciarwo, twateanĩrio oro ũguo, tũgĩikanio na kũu werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ kiugo kĩa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa twaciarwo na twahonoka, ona tũtieheirwo maũndũ maya, tũikanirio na kũu werũ-inĩ. Na ndĩraria andũ matũrĩte werũ-inĩ, nĩ tondũ twaciarwo iciarĩro ritũ rĩ, nĩ tũtietithũkanirio rũrĩra. Rĩu tũtũraga werũ-inĩ, tũtũraga werũ-inĩ wa mathirĩ, tũtũraga werũ-inĩ wa mĩrimũ, tũtũraga werũ-inĩ ona wa ihiko, nĩ tondũ twaciarwo iciarĩro ritũ, tũikanirio werũ-inĩ wa maũndũ macio ma gwitũ, tũikanirio werũ-inĩ wa ndĩra, tũtũraga tũbuatagwo nĩ maũndũ maya ma ndĩra. Nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthithi gĩaku kĩahohirwo mũthenya oro ũcio waciarirwo. Nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthithi gĩaku kĩahohire o mũthenya ũcio waciarirwo. Koguo rĩ, kĩrĩa kĩamũbuata rĩ nĩ rejection. Nĩ kĩrĩa nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthithi gĩaku kĩahohire. Koguo mũndũ wothe wa gũkuona rĩ, ũtũraga na ruo rwa na roho wa kũregeka, ũtũraga na roho wa irumi ũyũ, tondũ gĩthithi gĩaku hingo ĩyo rĩ nĩ kĩahohirio hĩndĩ ĩyo waciarirwo, Na maita maingĩ tũkũraga maũndũ maya njugaga tũkũraga irumi, tũkũraga irumi twanĩirio ũguo. Ũgatũra ũragia nĩkĩ rejection ĩrabuata. Nĩ irumi ici cia ndĩra. Twaciarwo rĩ, tũtũraga werũ-inĩ na ithithi citũ rĩ ikabuatwo nĩ rejection. Gũtirĩ mũndũ twendaga. Na hĩndĩ ĩrĩa ndahĩtũkĩire harĩ we ngĩkuona ũgaragarĩte thakame-inĩ. Na rĩrĩa niĩ ndahĩtũkĩire harĩ we rĩ, niĩ ndakuonire ũgaragarĩte thakame-inĩ. Nĩ kwĩra ndakwĩrire atĩrĩrĩ. Nĩ kwĩra ndakwĩrire atĩrĩ. Ona harĩa wĩ thakame-inĩ yaku. Ona harĩa wĩ thakame-inĩ ĩyo yaku rĩ. Tũra muoyo. Tũra muoyo. Ta imagine nĩ andũ aigana ũmũthĩ ũguo kĩrĩa kĩratũgia. Tũtũraga rĩu tũgaragaraga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thakame-inĩ. Thakame icio cia guka. Thakame nĩ icio thame, yani ndekuga thakame nĩ icio cia andũ aitũ. No Ngai atona rĩ akiuga tũra muoyo. Kuonania kana tiga nĩ Ngai wokire kũmũhonia rĩ na kũhonia mũtũrĩre wake rĩ, kana atũraga agaragaraga. Nĩ andũ aigana ũmũthĩ ũyũ matũraga magaragaraga thakame nĩ cia kwao. Nĩ andũ aigana monaga gĩthĩna gĩkĩ nĩ gĩa bamĩrĩ, nĩ gĩthĩna gĩkĩ rĩ ngoragwo nakĩo rĩ, ona cũcũ arĩ nakĩo nĩ tondũ gĩ thakame-inĩ. Na niĩ ndoka ta mũnabii wa Ngai na kiugo kĩa Ngai, ndũkũgaragara rĩngĩ, ndoka gũtangatha ndũgũkua, ndoka gũtangatha muoyo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ maku. Angĩkorwo kwambĩrĩirio gũkua nĩ maũndũ-inĩ maya, angĩkorwo mbeca ciaku igwanĩrĩirio gũkua, ndoka gũtangatha ũtũre muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndoka gũtangatha wĩra ũcio ndũgũthira, ũtũre muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Tũra muoyo. Tũra muoyo. Ndũgũkua. Niĩ ndakũiguĩra tha. Na kiugo kĩa Ngai nĩ muoyo. Na tondũ kuonga na kiugo kĩa Ngai, twaria muoyo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndũkũgaragara rĩngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma kwanyu. Tũra muoyo. Reke ciana ciaku nacio itũre muoyo. Reke andũ anyu matũre muoyo. Onokorwo mekwagĩrĩirwo nĩ gũkua, reke matũre muoyo. Wow. Ũguo nĩguo twatiria gĩthomo. Na gũkwĩra ũtũre muoyo. Twaiga ũtũre muoyo. Wĩra ũcio ũgũkuaga nĩ ũtũre muoyo. Ndũkũgaragara rĩngĩ. Ũkĩra rĩu ũkarute biacara. Ũkĩra rĩu ũthereme. Ũkĩra rĩu ũgũre mĩgũnda. Ũkĩra rĩu wake. Tũra muoyo, nĩ twaria muoyo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Harĩ maũndũ macio marakuaga, twaria muoyo, tũra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Thank you so much. Tũhoere nĩgetha tũrĩkie. Mwathani nĩ twagũtĩĩa, nĩ twambararia ũnene waku Ngai. Nĩ thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Mwathani, nĩ tweyona rĩngĩ tumĩtwo thutha nĩ irumi cia ndĩra. Na rĩu nĩ tuona mũndũ wetagwo Jerusalem ũrĩa mwathani agagirio nĩ irumi ici. Na mwathani ũgĩtĩkĩra kuga atũre muoyo. Mwathani ndatangatha mũndũ wothe ũratwĩrorera ndekũgirio nĩ irumi ici rĩngĩ. Nĩ ndamũtigithũkania nĩ irumi ciothe cia ndĩra. Ndekũbuatwo nĩ maũndũ marĩa mabuatire cũcũ wao. Ndekũbuatwo nĩ maũndũ marĩa mũthamaki mabuataga andũ ao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mĩrimũ ĩyo mũthamaki nĩ twamĩingata. Moritũ macio mabuataga bamĩrĩ ciao nĩ twamaingata thĩinĩ wake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kuma ndagĩka ĩno Ngai nĩ twaria atũre muoyo. Kuma ndagĩka ĩno Ngai nĩ twaria muoyo thĩinĩ wa wĩra ũcio. Kuma ndagĩka ĩno Ngai nĩ twaria muoyo thĩinĩ wa ciana ciake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twamũtigithũkania Ngai na rũrĩra ruothe rwa kwao. Nĩ twamũtigithũkania Ngai na ndĩra ciothe cia mĩrimũ. Nĩ twamũtigithũkania Ngai na rũrĩra ruothe rũtũraga mũumĩte thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kuma ndagĩka ĩno Ngai ndatangatha ũyũ ndekumwo thutha nĩ maũndũ ma kwao, ũyũ ndekumwo thutha rĩngĩ mwathani nĩ irumi icio na cia ndĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndakĩmũrathima Ngai na kuma ndagĩka ĩno Ngai ndatangatha atũre muoyo, ndatangatha wĩra ũcio ũtũre muoyo, ndatangatha kĩhiko kĩu mwathani gĩtũre muoyo, ndatangatha mũthamaki ciana ciake itũre muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki nĩ ndarathima Barũthi wa Thayũ TV rĩngĩ mwathani ona kwĩna mĩario yanetio mũgarũ na TV ĩno Ngai. Mũthamaki gĩkĩ nĩ kĩgongona Ngai kĩanateithia andũ aingĩ. Gĩkĩ nĩ kĩgongona mũthamaki ona kĩanarĩria andũ megũthiaga kwĩita mwathani magatũra muoyo. Mũthamaki ĩtĩkĩra gũtetera kĩgongona gĩkĩ Ngai, ĩtĩkĩra mũthamaki kũrũgama nakĩo, ĩtĩkĩra Ngai kũrũa mbara cia kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu kũhĩtũkĩra hinya na wathani nĩ twaunanga mĩguĩ yothe ya mbara ĩrĩa Caitani angĩkorwo onereirie thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV. Na nĩ twatangatha gũtirĩ mũguĩ ona ũmwe mũthamaki ũgũthethera kana mũthamaki ũkũbunja kĩgongona gĩkĩ. Tũra Ngai ũthiũrũrũkĩirie kĩgongona gĩkĩ, tũra mũthamaki ũkĩrigicĩire nĩ tondũ wa ngũĩ iria mũthamaki cianateithĩkĩra kũndũ gũkũ, nĩ tondũ wa mĩtũrĩre ya Ngai yanacenjerio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndakĩrathima mũndũ wothe Ngai Ũrutaga wĩra thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV na kuma ndagĩka ĩno Ngai ndatangatha TV ĩno ĩtũre muoyo, ndatangatha barũthi ĩtũre muoyo, ndatangatha aruti ake a wĩra matũre muoyo, ndatangatha mũtambo ũyũ Ngai ũtũre muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Oh, thank you muno makiria mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Kiugo wĩ mũhe werwo ũtũre muoyo. Ĩĩ. Ona ũngĩaga kũnyita maũndũ marĩa mangĩ mothe, no ũnyite tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ generational curse na twarĩkĩrĩria na kuga tũra muoyo. Maũndũ maku nĩ magĩra rĩu. Tũkũrĩkĩrĩria hau na nĩngwĩtĩkĩria mũtungatĩri mbehere namba ya thimũ kũrĩa kanitha wake wonekanaga, ũngĩenda kũmũhoe nake, ũngĩenda kũmũkinyĩra, ũngĩenda kwaria nake, ũngĩbatara ũteithio oro wothe wa kĩũtungatĩri, ũngĩmũnyita atĩa, ngwĩciria no wega tũtarĩrie. O ithuĩ twĩ haha wahĩtũka haha Kangundo Road, wahĩtũka harĩa Mama Lucy ũkũingĩra na gacĩra kau gathiĩte ta karathiĩ Dandora, mũndũ umĩte na taũni agereire njĩra ĩno ya gũthiĩ Rwai. Waingĩra hanini rĩ, mwena waku wa left ũkũingĩra na gacĩra kau nĩ ũgũkora thibitarĩ ĩtagwo Mikurinzi Maternity. Ũgũcoka thutha tu umĩte na gũkũ hanini gacĩra kau kaharũrũkĩte kuma thutha wa hau rĩ, nĩ ũkuona kanitha witũ wĩ hau wa mabati ma mburu. Ona ĩrio hatirĩ kanitha ĩngĩ njĩra-inĩ ĩyo, no ithuĩ twĩ hau twakĩte. Na hau rĩ, no ũtuone mũthenya wa Thursday, no ũke wĩna maũndũ marĩa marakũgia maũndũ ta maya, na nĩgetha tũhũthĩre ritho rĩa Ngai ona kũmacũthĩrĩria, na nĩ tũkoragwo na deliverance ya gũgũtigithũkania na maũndũ ta maya. Okay. Namba ya thimũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Mĩcokere rĩngĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Okay. Good, tũgũtirihĩra hau no tũtanatiriha no wega ngũririkanie ũhihinye hau handĩkĩtwo subscribe nĩgetha ndũkeroragĩre maũndũ maitũ ũtegũ subscribe, amba subscribe nĩgetha maũndũ maitũ meroragĩre wĩ witũ na nĩgetha matigakũhetũkage. Nĩ ũgwati mũno kwĩroragĩra story citũ ũta subscribe-ĩte, tondũ maita maingĩ ũrĩkoraga nĩ ciĩkirwo ndũramenya ciranire rĩ, tondũ subscribe-ĩte na ũkahihinya notification bell. Ũngĩenda gũtuĩka mũmemba wa Barũthi wa Thayũ TV nĩ raithi, nĩ kũrĩ tofauti ya gũkorwo wĩ mũmemba na gũkorwo wĩ fan. Tuĩka mũmemba na njĩra ya gũklika hau handĩkĩtwo join, rũmĩrĩra nĩgetha ũtuĩke ũmwe gatagatĩ ka amemba atatũ me hau, hena lifetime member, Barũthi TV partner na Barũthi TV die hard. Ũngĩingĩra hau nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa matuĩkĩte member na arĩa maratũrũmĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria. Ngũririkanie ningĩ no wega ũingĩre thĩinĩ wa YouTube channel itũ njerũ ĩretwo Barũthi YouTube Shorts. Barũthi YouTube Shorts nĩ channel njerũ mũno makĩria ĩrĩa ndĩrenda ũingĩre kuo ũsubscribe. Ĩrekĩrwo maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria haha, tũkama simplify, tũkamanyihanyihia, na tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkora program ĩranire ithaa, no tũhote kũmĩ summarize na ndagĩka 10 nĩgetha ũmenye kĩrĩa gĩgũthiaga na mbere. Nĩ tũĩ kũrĩ andũ matakoragwo na mahinda ma gũthikĩrĩria kĩndũ mathaa merĩ, kĩrĩa twĩkĩte nĩ gũ simplify, tũ simplify ĩte nĩgetha ũkahota kũrũmĩrĩra maũndũ ma bata marĩa mangĩkorwo marĩrĩirio kũu gatagatĩ-inĩ, na rĩngĩ nĩ waremirwo nĩ kũmaigua tondũ ndwahotire gũthikĩrĩria yothe. Koguo Barũthi YouTube Shorts, ingĩra kũrĩa YouTube ũcarie Barũthi YouTube Shorts na ũtigĩrĩre nĩ wa subscribe. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Nĩngũhutĩirie ciĩgiĩ Sinai Gardens na ndakũririkania wega project ĩno yauma ciringi mirioni 1 cash installment mirioni 1 na ngiri 50. Ndangwara nĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City kuma harĩa gate-inĩ na ĩrĩ mita 800 kuma barabara ya Mombasa Road na nĩ size ya 50 by 100. Ndakwĩra ũngĩkĩruta cash nĩ mirioni 1, installment nĩ ngiri nĩ mirioni 1 na ngiri 50. Ruta deposit ya ngiri 200 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Ũngĩmanage kũgũra 2 nĩ ũraheo discount ya ciringi ngiri 100 na no gũkũririkania ndagĩka 35 kuma Jomo Kenyatta International Airport. Actually nĩ handũ hakuhĩ mũno makĩria ũrathiĩ na rami na we nĩ ũĩ Duo College ĩkinyĩte harĩa Machakos Junction, koguo nĩ handũ harakũra na njĩra nene mũno makĩria. Ũngĩrora mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwakwo Konza City phase 1, rami nĩ ndĩku phase 1 na ĩgakĩambia gwĩkĩrwo matawa na CCTV na maũndũ marĩa mangĩ mothe. No wega wĩrorere mbica cia mwanya mũno itarĩ na andũ aingĩ ciĩgiĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa Konza International Techno City na especially phase 1. Ũngĩenda namba cia thimũ nĩcio ici nĩgetha ũtwĩtie mabu 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0706 00 2338. Ĩno nĩ ĩmwe ya project nini iria a Kenya maretahĩra na njĩra nene mũno makĩria. Gĩtũmi nĩ tondũ Konza City is a government project, na nĩ project ĩgũkorwo na ũguni na ũteithio mũno kũrĩ andũ arĩa mekũgũra haha nja. Ririkana thirikari nĩ ĩga control handũ hothe haretwo 10 just within 10 km radius kuma harĩ project ĩno. Koguo kĩaya gĩaku no ĩkorwo na value even more in maybe 2 or 3 years to come. Ũgĩe na mahinda mega, na thengiũ nĩ gũthikĩrĩria na kwĩrorera Barothi wa Thayũ TV. Thank you. Ta wĩcirie wĩikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba, ũtegweterera landlord akũgũthagũthĩre mũrango, ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana, na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania. Nĩkĩo Sinai Gardens Konza, project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties, ĩrĩa ya mwanya, ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twĩna mburoti cia 50 by 100 cia ciringi mirioni 1 na installment ciringi 1,050,000. Deposit nĩ ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer, gũra mburoti 2 wehererio ciringi 100,000 cash money, na ciĩna title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Barothi, kana Alfred 0706 00 2338. Hekalu Properties, Farm Foundation.